Thegi muno twacokereria tabani kwigwa tharuka twina Bwana Kamau wa Pafari kana kama munyo kuma kure kwa Pafari Investments. Turathi na mbere kwarĩrĩria ciĩgiĩ wĩigithia wa ikundi cia mbeũ njĩthĩ cia atumia o ũndũ ũmwe na cia athuri, tondũ thikũ ici gũkĩna cia athuri nĩ maranyitana athuri magĩkoretwo magĩaka harĩa kana manyitanĩte harĩa gũkũ Nairobi magathiĩ maka-invest harĩa mwena wa Thĩka. Ngageithia Bwana tigana nake ndarenda kugwetwo ithaa rĩrĩ ĩnĩ mbere tucokeire na Pafari ngũrikania nĩ tũrandũzika gũkũ kwa TV na tũrakorwo tũkũnengereria ngiri 5,000 na ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa message wandĩke Kiũkũ TV ũtũme gwĩ 4454 atĩ woya thimũ yaku ũthiĩ kwa message ũkorwo ũgĩtũma gwĩ 4454 na message ĩyo mĩtũme maita maingĩ, tondũ o ndĩratũma maita maingĩ no ũguo mĩeke yaku ĩkũtana ngiri 5,000 ũragũra kĩambatĩra na wiki no tũrakorwo tũkũnengereria ngiri 30 na ndakwĩra kaũndũ karĩa ũbatiĩ gwĩka no kwandĩka Kiũkũ TV ũtũme gwĩ 4454. Tucokerie na Bwana Pafari. Bwana Pafari, ikundi no tukirikiria ikundi rĩ kama tuthie mũno ũcio ũngĩ wa wigithia wa indo rĩ ngwenda gũtĩra atĩrĩrĩ mĩtaratara ya ikundi kũheana rũni rĩ nĩ batiĩ gũkorwo yandĩkĩtwo gatiba-inĩ. Ikundi cia kawaida rĩ tuge ta rĩu ti ikundi iria ikundi ta rĩu makazi nĩ manyitanaga icio nacio nĩ bata gũkorwo na gatiba. Gutire gikundi kirakombanira mbia gitabatie guteithĩrĩrio gũka na mutaratara to kĩngĩaga mutaratara wa kũmenya ndagukombera mwangi ũkarĩha atĩa na ũkarĩha na interest yake na ũrĩcokagia kĩo mweri rĩ gwĩciria hau neho hagathiĩ harehe thigithigi. Koguo ikundi ciothe kana nĩ cia cousins kana nĩ cia biashara kana nĩ cia na nĩkĩo twĩta Pafari tũkĩte kana tũkoragwo kuo kũmateithĩrĩria. One wĩra witũ tũkiuga kũmanage nĩ kũmateithĩrĩria mĩtaratara ĩyo ya gũkombanĩra na gũcokia na recovery ya mbeca ciao. Okay. Hau aguthi nĩ tũkwetha kahinda tũmere ũrĩa kwanja okorwo nĩ gatiba tegwo constitution ũrĩa ithondekagwo maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo ho ho tũkĩmataragĩria tarĩ gũkorwo mũndũ nĩenda gũthiĩ gwetha mbeca kũu tũkuga gwa thirikari ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra. No rĩu rĩrĩ twathiĩ mwena wa wĩigithia mũno makĩria mwena wa properties hau nĩ tĩri na nyũmba tiguo tĩri na nyũmba na nĩ ũkoragwo gwĩka ũguo tatarĩrie nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kana nĩ packages irĩkũ ikoragwo nacio. Wa mbere thĩinĩ tuga mũtaratara ũmwe rĩ nĩ wĩgiĩ tuga nĩ investment na nĩkĩo twĩtagwo Pafari Investment na mũtaratara ũcio ũngĩ nĩ ũrĩa tuga nĩ property management. Property management mwagire nĩ mũndũ ũthiaga agakorwo nĩ akĩte nyũmba no mũndũ ũyũ wakĩte nyũmba cia gũkomborithia rĩ either cia biashara kana cia gũikarwo rĩ no ende gukorwo ena manager mwega ũngĩmũmanĩnjĩra nyũmba icio nĩgetha magakoragwo tenant nĩ maroka on time nĩ marasavwo wega nao nĩ maratigĩrĩra tenant nĩ mararĩha wega na nĩ mararĩha on time na mwene nyũmba nĩ akinyĩrwo nĩ mbia ici on time. Nona to ningĩ wĩ mwene nyũmba ũngĩkorwo waka no cimanĩnjire ũkoraga investor aingĩ thĩinĩ wa property rĩ matirĩ na nyũmba ĩmwe mena nyũmba several kuna mũndũ ũcio ena maũndũ mangĩ areka nĩkĩo abataraga gwetha manager mwega ũkũmũmanĩnjĩra na maintainere property yake ĩnjega na still atigĩrĩre nĩetherwo tenant ega matakũmũthumbũra na marĩhota kũrĩha on time nĩgetha eke atĩa nĩgetha agakoragwo nĩ akinyĩrwo nĩ mbeca icio. Koguo ũcio nĩ mũtaratara ũmwe tũkoragwo twĩ naguo na nĩkĩo tugaga angĩkorwo wĩ hau na wĩna nyũmba kana wĩna agent magũthumbũrĩte woka gwa Pafari Investment twĩna mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra nyũmba yaku nĩ ya managwo wega to managers aingĩ a nyũmba kana agent aingĩ mwagire nginya nĩ magaga kĩndũ twĩtaga customer care ũgakora nyũmba itũraga ithamago tenant matũraga ma complain nginya angĩ mahũragĩra landlord waneo wĩta manager rĩ manage tiga gũtigĩrĩra andũ kunegena maranegena to ningĩ wĩta landlord ũkĩhũrĩrwo rĩ nĩ wĩũragia na ndĩna agent kana ndĩna manager wake wa kũndũ kũu. Hau rĩ topic ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ hiũ mũno ta rĩu he mũtumia wĩ kũrĩa Thĩka wĩka kũnjĩra atĩrĩrĩ atĩ onokorwo hatia akĩrĩ na agent mwene nyũmba rĩ atĩ akorirwo akimongerera mbeca atarĩ notithi akĩmwĩra akĩrĩha nyũmba akĩmwĩra mbeca warĩ hatinjĩga tondũ ndĩrongereire nyũmba kuma kĩgena gĩkĩ nginya gĩkĩ kĩngĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra ndũrakĩnjĩrĩte no ũkwamba kwa ici ndĩhaga icio ingĩ nĩkuo gwethe akĩrĩha mbica mweri ũcio arũmĩrĩire rĩ mwene nyũmba okire na andũ makĩhata nyũmba yothe atĩ nyũmba yake ndarĩhaga
ni hari mutaratara mwega wa gukorwo ukimanage kana uikarani na tenant na tenant agikorwo ya grieved kana ena akigwa no amuhatiriria ri ni hari njira avenue ya agikorwo akiraramika wa mbere twita pafari kana twita managers a pafari ri tutigagirira who is a manager turagia manager no manager advise aga tenant na aka advise landlord no anyita ati nie ndareherwo nduri ni nie fatie gukorwo ndina customer care ya gutigirira mundu uyu complain iria mena cio ri ni ciakinyirira landlord ndatorigira landlord makoragwo me busy ri ndethana nake nginya twatigirira ni twa solve mathina maria andu aya maragerera tari gwikomwe guthia ni kurire mai rimu kungi gwakorwo ni guthire ni kurire thitima kungiri ni guthia gwakorwo kwina cases ya insecurity nona kwina indo iraiywo haha na haria maundu macio ri nimo marabatara gukorwo magicugurikirwo nigetha muikarire agirirwo guikara comfortable na igue secure no anyita na landlord mwena uria ngiri afatie kuona ni aramukira mbeca ciake on time nyumba yake ndirathukangio facility yake ni ira maintainwo wega to rimwe ni uthio gakora nyumba nyingi ni cia maroni kuo mundu uri ngi angikwari haroni tariki 15 ri manager afatie gutigirira andu othe ni marehire tariki 10 mane landlord ni anyitire mbeca ciake on time nigetha agifacilitate roni ruria rwikaga atia uguo wauga uhoro wigie mundu agokira akongerera nyumba ri nikio tuga advisory loan ya bata muno to data tenant ndina kihoto giakwa nona data tenant he right iria ndina cio data tenant na he na right iria ndina cio data landlord wanyita dana korwo na case ya handu hetagwo more mundu aingirite nyumba agakorwo nake ndarihaga wanyita koguo ri mutaratara uria ufatie kurumirirwo ri mundu uyu akorwo ni arutwo nyumba eno ri niguo mutaratara uri niguo mutaratara koguo mundu wothe ena kihoto na tenant dafatie kwagarara kihoto kia landlord kana kia agent na ke agent kana landlord agifatie kwagarara kihoto kia mundu uri twangiko ni kwandiko nyandikitwo kana tari andu aingi me around mashukuru inene student iri tuone wanyongerera ni he mbeca iria ndirahetwo ni muciari kana he mbeca iria budgetete koguo na woka already ne mare gukorwo ona bia iria ngiri kenda kana ngiri 10 ndihaga nyumba iri nyumba iyo riu ri tumbe tusigana cia management tuthi kwa investment mieke iho ya manyumba ya kuigithia thini wa ateria thini wa manyumba taru ngikuka ngorera ngirisha kwa mwana matano ri ugijira jigithie na njira riku wa mbere ri gwi kindu twitaga tukira ni program cia investment ri tuga tu connectaga investors na andu aria mena property he mundu ukite ena eka 10 kuria ciakago ni mwena wa Embu eka ici 10 ri arenda ateithiririo itinangio na ukorwo na mutaratara wa guciendia nona mwangi nawe wi hau wi ta investor duramenya kwina project njega ungioka invest so ugu kana ngirishi cia kumagana 500 ko kiria twikaga ri ni ku raise kana ku raise investors to raise investors ma ku raise milioni 3 moke tumateithiririe kwanda ona matigukorwo na haso mauka mauge pafari ni tomu na ngiri 500 nicio ici inyu ni project mwatwira ithuĩ tuganda ci milioni 1 thutha wa mieri 6 na ithuĩ ni tugukorwo twikite assessment ya project ino tuikarite thi na ene migunda iyo tuge project yo so investor magakorwo ni mateithika na uria nake uma na property ni akate ni ateithika ku kaingi turoraga investment theini wa kiria twitaga property kana project ya viable na project iria njega riu ri ni wega gutwira atiriri na ni kuretu kiurio muno by the way ati watwendire ni ndina mugunda wakwa ri wi handu hega biu handu angiruta angithondeka biacara ri no ndeithie uria brought you to gikorwo giaka muma gitu ciagira thutha-ini uria mwiko yakiugaga no run project yo iriho na project yo kire uria tumiranagire tari andu aingi ni ngombo mathia makawe bengi goke kauga ni tugwa kanyumba cia furo ici na uricokagia bia ici twita pafari investment ri riu handu ha kugerera kuria gwi bengi ri tugeragira kwi investors he mundu wina nyumba yake handu hena cukuru handu faraine he mundu wina kia kana ona akite tunyumba twa mabati no ende
to upgrade so twaraneria nake ri tugetha investor tuka connect investor magoka makaigithia milioni 30 nyumba ikabatio no na wega korwo riri mbeca iria cirionekaga kuma rent-inĩ ri cirecokaga mbia ici kuri investors kwa ihinda kinari tuge percentage fulani ri irikoragwo igithie mwena uria ungi wa investors irikoragwo igithie mwena uria ungi wa kahinda kaigana kuringana na value ya nyumba iria gukorwo yakitwo ndarikana hevagia korwo na mutaratara ucio tene no ndo agicokire ugithira taruri ni igua ndina kia handu hega mungiaka ri na akoragwo miaka iria twiranite ati mukwaya thutha wa miaka ta 10 ri investor na korwo habari ciake adigire nyumba uguo guthiaga uguo niguo guthia Mwangi na ndikuringana atiriri taru hindi yo mutaratara ucio wa na bengi na ri ni makoragwo na okoni ndi ni mwoneke na kia kiundi na miaka ino igana ona makajia ru koguo ndaro nitwa kuhe no ru kuri hana miaka 30 kwenye kuri mitaratara yo ni muiguithanagira mundu kuringana ukarora mundu na miaka igana kana tondu mwina property yo ni uguo no nginya tu consider ninge tutigakioendaga ikorwe na miaka 80 na cikarihika arenda na miaka 20 koguo ndagakinyeria miaka igana nigetha akirie mbeca cia otho nake riu wita investor ri ni riu ukiine wa mbere wita mwene property ri ndwiroraga ungirora ni na thaici na kuria ri he maundu mamwe utangihota gwika nikio consideraga uhoro wigie future ndina mutumia ingetiga ndina ciana ingetiga kugo project iria ndireka ri ni project no indeithie nie ndi mundu kiumbe na no indeithie aria twitanetio nao to nake investor invest kana kiana ngombo yo ri ni aroraga na nie ndirenda kurikaba mbeca ciakwa na mwaka umwe miaka 2 miaka 3 miaka na nikio kaingi project ici ri ciroragwo kundu kuria ni iria itagwo sure bet ti handu nguthie njake nyumba arafu gukorwo na gutire na ikari gukorwo ni kwagia mathina ma ona rent iria twarikanaire ndioyaga ona ndironeka kugo assessment njega ni fataraga gukorwo igikwo muno he mundu rakuruga kijira atiriri tumejahani horo ucio ati taru gwaka taru ugakora ke yaku hina handu primary kana handu primary hena goro na taru tuge urada akilinisha kuno dawa ka hostels sinyo basho ikoroni arutwo ati no thio wake haraihu nyumba ciari kari ati ukorwo kiaria na thukuru no korwo tugeta ruo no na thukuru ati no abiga bingi wathoreka through means of transport ati arutwo ndi kuyagira guko kamutara ku nyumba iri no mutaratara ucio naguo tongiuka kuwe he mundu ina kia handu hanene en idea te wa hostels no natakio idea te rawa kana te gikorwo ke work ni ko work tondu wa mbere student ni makoragwo na challenges muno cia nyumba na kundu kuingi student maikaraga ni gukoragwo na cases nyingi muno cia insecurity kugo ni mafatara gukorwo me guaranteed na ndagura laptop to student ingi mena machine na laptop ni ndathi nacio hostel itina iyo tondu ni kura manage wega muno kugo iyo ni idea very prime na ni idea actually gukorwo ikiruta wira wega muno tondu ni data student ndirafatara oni acu atiriri na rucio rucini ni ukagiginyia kirathi thaa igiri ndina kigeranio rucini kugo ningi transport dego kaekia dego cafe riu tatwire ni package iri kuina cio na ihenya kuria kwa Pafari kuria kwa Pafari wa mbere Mwangi tukirekereria njuge angikomwe hau mwita kiama ni muthumburitwo ni mwarimu wanyu kana no mwende mwarimu mwega kana no mwende manager mwega wa ciama cianyu twina mitaratara mega muno ya ikundi koguo ni undu mwega muno no ukorwo ukiaraniria na ithui nigetha tukorwo tukimukinyira kou muri tumananegira ikundi cianyu na njira njega muno undu ucio ngi no njuri agiko wi hau wita investor wina nyumba wakite na ni ukoretwo ukigiana na agent yaku na no wende manager mwega wa property uko maintain relationship njega na tenant na tuko maintain nyumba wega no ukorwo ukiaraniria na ithui agiko nawe wi hau wina property ungienda develop kana wi hau nawe wi investor ungienda ko invest no ukorwo ukiaraniria na ithui tugutaririe ni mieke iriku ina ya investment atha ni uguo Mwangire kukire na project iria tugaci
cirathie na mbere twina buroti kuria mwena wa Gitengera turendia hakuhi na KCA University na icio irathie na 500 actually ma 80 kwi mundu wothe urenda twina buroti mwena wa Witeithie cirathie na 600 ma 650 neo actually project iyo ri ina mutaratara wa kuriha ino ukena ukorwo no wariha kahora namo hau angeni ugatiriri ati already amana matatu ma 650 ni 600 to magana matatu ma miroko thank you bro Pafari unfortunately maito ni mathira no ni ngwenda ukire muroreria atiriri angibatara ngikora ha ringi muhe namba ya thimu na ihenya wa mbere mwangiona tukirikagiriri kwi andu manjiraga ungithie kuria wage gutugeithia ri ne maigua mahinyiririka kugu ngeithie members aitu othe Pafari kuria makiri kwina ikundi mwena wa Gitengera itongoragio ni madam witagwo Victoria twina ikundi mwena wa Githogoro twina ikundi mwena wa Limuru twina ikundi mwena wa Dandora wa mbere members na atongoria itu othe ikundi ni twamugeithia muno na ni turakena ni unyitaniri wanyu na ngeithie mamie kuria Nyeri etagwo nyina Sami wa Munywa mugeithie wega na gitio kwa nyina Sami wa Munywa mwena itha wa Sami ni ndamugeithia muno kiroko giki na ndimwire ni mungenagia muno na muri afata muno ni undu wa mundu riu ngienda kunyitanira na ithui namba itu ya thimu ni 07 80 833 833 0780 833 833 ni ugutukinyira na no utucerere wabici citu kuria Ruiru bypass kana kuria mwena wa Gitengera araniria na ithui nigetha tuhote gukutigirira ni twamuteithia thank you bro bona Kamau nguririkania ringi muraria tegwa namba yake ngera kumukinya ni hinya ni 0780 833 833 namba ho muno 0780 833 833 etagwo bona Kamau kumakora kwa Pafari Investment ni najitagwo mwagu wa munuku kuba kumushimana na wako TV tafara na witagwo kwa gwathereruka na uno tugetirira no itana thiiri nguririkania turauga ndozika na Gikuyu TV hani twakorwo tugikunageria ngiri 5 na nofati gwikana gutuma message uthi kwa message wadeke Gikuyu TV ngoro gutuma 4454 baita maingi otare gukora ukihota na uguo noguo mieke yaku yakotanira ngiri 500 na ngiri 30 weekend ino irakorwo ikiambatira hau no tutinira tunane muthenya wa ruciu.